Mũndũ wa nyũmba, twathiĩ kũrĩkia mwaka ũyũ wa 2019. Ngwenda gũkũhe ciugo cigana ũna. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũikarage wĩiguĩte ta mũigua. Ndũkagũagũage, nĩwaigua? Tondũ guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩwĩroraga ũkĩmena, ũkona ko ũtaiganĩire. No reke ngwĩre, Mũgĩkũyũ nĩaugire atĩrĩrĩ, ona kaba mũracia ũtatĩra, ithe tiguo? Ndũkaneterere atĩ no mũhaka ũtonge mũno nĩgetha ũgathiĩ kũracia. Aca, kwendagwo mũndũ ũratwara kamwe kamwe, kabũri kamwe, ngiri ĩmwe, ũgeka atĩa? Yaani ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩ, ũguo nĩguo maica maroragwo. Maica ndũkanetĩkĩre, ndũkaneterere atĩ rĩrĩa ũkagimara, atĩ ũigane njogu, atĩ nĩguo mũgambo waku ũkaiguĩkana. Aca, ikaraga wĩiguĩte, ikaraga wĩihũrĩtie. Nĩtwĩragwo rũgano rwa gĩtonga kĩmwe kĩarĩ gĩtongu mũno. Rĩu kwĩna anake erĩ mendaga mũirĩtu wake mũno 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 mũno. Mũthenya ũmwe nĩametire keheri, akĩmera ũkani. Akĩmoria atĩrĩrĩ, akĩmekithia interview. Nũ wĩna indo nyingĩ nginya cia gũitanga? Mwanake ũmwe aiguĩte mũno akiuga, nĩ niĩ mũthee, ndĩna indo nyingĩ mũno. Mwarĩguo niĩ nĩngũmũhota. Nĩwaigua? Ĩni. Mũthee akĩũria mwanake ũcio ũngĩ, nawe nĩkĩ wĩnakĩo? Mwanake akiuga, ĩhĩ, niĩ njaragia irio cia o mũthenya na ndirĩ ndahũta. Ona mũirĩtu ũyũ waku rĩ, tondũ ndĩnakĩo nĩnjũĩ ndikũmũhũtia. Gĩtonga nĩgĩakenirio mũno nĩũndũ mwanake ũyũ nĩaihũria ona atarĩ onakĩ. Na akĩmũnengera mũirĩtu wake. No ũyũ wokĩte ugĩte atĩ ũrĩa aihũrĩtie rĩ, kuonania oka kũhikania tondũ atĩ nĩ mũtongu mũno. Na nĩũkĩũĩ andũ aingĩ arĩa matonga mũno nĩmakoragwo na ũtũrĩka. No ũyũ ũreihũria atarĩ ona kĩrĩ, ũcio nĩwe mũndũ wa bata. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra onawe ũtuĩke wa kwĩihũria ona ũtarĩ na ũrĩ. Nĩwanyita? Na ndũgakue ngoro, tondũ wakua ngoro, maica maku no gũthira magũthira, kana ũrĩre thĩ. Rĩu kĩgĩa na mwaka mwerũ mwega. No ũguo twauga nĩ atĩrĩrĩ, ũkeihũragia ta mũigua. Nĩ ũrĩ wona mũigua ũkĩeherera mũndũ njĩra we? Nĩwe weheragĩra. Rĩu niĩ njĩtagwo John Motivator Ndung'u, ngĩmwendera maũndũ mega mũno 2020. Na mũgĩikarage mwĩihũrĩtie ũguo. My number is 0722-733-882. Arĩa marĩenda tũikare tũkĩaranagĩria, tondũ kwaranĩria nĩ kwendana. Cheers and happy 2020.